no reke ngwe thikiririe hindi ya covid kuri andu maumire meitonga tondu wa covid no na bureno kuri andu megwetha umaarufu na bura kuri andu megwetha ite na bura kuri andu megwetha otonga na bura kuri andu megwetha uciasa na andu acio marahuruka o hindi ciothe ni ndakurire nginya mocari ni kuri buruka cia mocari kugeithia ndu na ndimere karibuni sana asante njitago bishop kia madisejetie no kuona utanyonaga nakara nakara to nginya njikire tondu karatio ya nduire bishop karatio ya nduire munavi karatio ya nduire guonde ni rithiaga ona nguciria ona nguciria bishop riria njiriga gwikira bamasi na ni turi kashui mudi nacio ni tene muno tondu ni ni njuiti nguo tikara ti maundu macio muthe turero bamasi karibu sana asante na ndu masubscribe na ni ni njiraga ndu na nditigaga kumera ikira karembeko karo mutheru niguo wona watemwo ri ndiugaga sorry watemwo weherie tondu nino ndirarera ciana na no ndirarera mutumia na no ndirarera kanitha na no ndirakuria bururi na no ndirakuria nginya thi ciana anja kabisa uguo bamasi ni ndi mwega ndi thayo yes ah tugithi na mbere bishop ri okuhutia tu tuthietio guo tuthietio ri uhoro wa bureno yukite andu ni maritie muno na ndingithuru ukiwetwa kaundu ka bureno bura ri bura kura ni yurite bamasi na tugacokeria ngai ngatho naguo he muini wa rwimbo wainire rwimbo rwa muthunguthu na ni ngwenda kuruga rwimbo rwa mataro thini wa gikuyu tugaga ni arathi akiuga turahoya bura yure ugo kuri mundu ahoire bura ni yure muna ni yure ngai tuhe bura yamwe no turahoya bura twithahitie mundu wa ngai ungirora na ndigucoka kuga uguo ungirora matangatho maria maratangatho kundu gwitagwo Dubai ri Dubai maragerithie gwithondekera mbura yao na kindu gitagwo chemical no mbura ira cokire kugwa Dubai iragwire mbura matari bona he kindu kimwe ngonda kwira andu a Kenya mbura ni yurite ithio na tutingiuga ni kirumi na tutingiuga ni akunina giki ungirathikiririe mundu ni thikagiriria news muno mundu uria professor uria uroraga utabiri wa hali ya hewa Professor Siwara Ugiri atiriri Breno ri niri atwetaga ya kimera kia jahi no kimera giki kia jahiri nigiukite na maundu maingi muno ngwenda turore maundu meri matatu bamasi niguo ona maundu mana yes na ngwenda gugucokerera thutha hanini thiini wa ibuku ria kiambiriria ithatu ri tutiku mathomera no heri mandiko maria tuguthoma tugithia na mbere thiini wa kiambiriria ithatu muhari wa 19 ri yugaga atiriri ati waumire tiri-ini no gacoka tiri-ini waumire rukungu-ini no gacoka rukungu-ini ndirenda kwira andu aya marathikiriria haha gikuo giaku ngai nioi haria ugakwira either wi munoru either kana niwe urainirwo rwimbo rwo urainirwo ngakwenda kihiki gitungu anga kina thania ngagikuite githaku wega either niukorwo niukuite githaku wega either kana niwe gucenjia ngia wega guthie ni ugathie na muini wa rwimbo ini ria kiuga gukua no muhaka tugakua tutingihota kwiehereria maundu mariku andu aria marakua ni cancer ri andu aria marakua ni cukari ri andu aria marakua nginya ni HIV ri gutire mundu uri waumira kauga ni tuhite irie ngai ni tucokerere ngai ndikigo kwenda gukwira mbura ni yurite no ti ithuĩ tuhite irie ngai bamasi ngai ndagatwira andu kuringana na bururi witu wa Kenya tondu ndirona andu makiaria uhoro wa mbura muthamaki uthamaki undu ari wa ngai we wari ku turehere waku bamasi ni nyendaga kwaria tondu hindi ino turaria nawe ri mugikuyu augaga atiriri mbugu ni gukunuka cikunukaga he ti undu gikunukaga thiini wakwa ngai gwa kwenda kwariria andu aya tigaga kuona hindi iria gwekeka undu niguo uratengera kwaria ndia mwirire ndia mwirire ona angi maratwira ni matwirire ri cioro ciao cihurite maaĩ ona ni kurutwo mararutwo cioro ni kumbuka irahoka bamasi we waregire kurugamia mbura iyo gwaku niki tondu maaĩ ni maingirite makamomora nginya makanitha ri ahunjia acio ni gwithahia methahitie kwina maundu matatu kana meri ngwenda turore bamasi iguru rigi mbura ino niguo he hindi hana ariragira ngai arokaga tene kanitha-inĩ kũhoya ngai amũhe mwana no erirĩ twarie ũhoro wa mahaha na andũ manyite na tigũtũrĩka tondũ ndũ mũgaga ndĩmũtũrĩku rĩ macuka marĩa eri atarũrangĩte agĩetha mwana he hanarĩ marĩ maingĩ twarie ma marĩ kĩ no mũndũ ũgwĩtwo erirĩ ndarĩ na ũhoti wa gwĩkĩra hana mwana hatarĩ ngai
nyoguo ugu hana nionire eri ene muthuri wake e baby wake e sweetheart wake ndari undu angihota hatari ngai nyoguo na nikiona arokaga kigongona ini guthaitha ngai athaithaga ngai e wika matiathaithaga ngai mena eri ugu ngwenda kwira andu a Kenya othe aria marathikiriria tigai kuga kanitha ni uhititie ahunja ni mahititie thie mbere ya ngai wi wika Mhm. Tuha mwe pamasi, uturie maruweke, wire ngai ni nguhitirie. Ihoya ria Daniel ria tumire Israeli maruto komboini wa miaka 40 mingi muno. Makino kamona ga tamararo ta muthenya. Ihoya ria mundu mwe bururi wa Kenya, no ri honokie Kenya na mbure wethire. Mhm. Nyaguo. No andu matire ogi wa ngai. Andu no kuwa moiga turia hujia, turi mabishofu, turi mapasta, matiwe ogi wa ngai kana kindu gitagwo ogi. Ngai ni arabatara kindu gitagwo ogi. Mundu wa ngai ngai angikwamura akuheaga ugi wa kurutana ngai ona ndamuraga mundu muthomu ariirie digiri ikiaria umuthi uyu mbureria raura ri turetetie mbura ya kirathimo no kuringana na atabiri hali yao marauga mbura iraurire ya muihuro muihuro uihurite niki kiu niki uria number 1 ona inyu muikaraga mukandika number 2 ngai erire mundu itagwo nuhu dikandi na andu ringi na mai ngai ni ehitire muhito ucio uguo ti ngai urani na andu no anyita kirekano gikira uga atiriri ngai ni ehitire muhe akiuga dikani na andu ringi na mai no ni ngamanina na mwaki gutire mwaki wakanite ukanina bururi wa Kenya no mai mbura ni yurite ikanina andu na kiguo gigakora andu pio Tuhamwe, nituelega kutho mama adiko na we haha, tokiuga ati munge kaji wana mujo kerere. Nega honi ya furori wake. Gai gotiri hadu wake ili ya furori wa Kenya. Inywe herai na mujo kerere gai. Gai ya honi ya furori wanyo. Tuhamwe, na tuwa togolia. Tuwa togolia. Ginya makanida. Ginya hujia. Hei nituelega kuwalia na we gikura gikoyo gitu. Na mudo wa gai orole muno. Ya mudo mwedero nile akialia. Ari munini wa magoha hindi ri muoyo mundu ucio raugire kuria wothe murona kwina muihuro gikuyu gitu nikyo gikuo mugikuyu na ngai maragia rwario rumwe na dinauga mera ikiaragirio ni ngai no mugikuyu na ngai maragia rwario ruru leke nguire mugikuyu ni ahetwo privilege nene muno ni ngai wherever you are na ninyu muthahitie kigongona ngigucokia hanini ni kwari mundu mugo wetagwo mugo wa kibiru ni arathire maundu ni anathire mugo auga gona ni akomaga ugu agathima bururi roho akio gathima bururi gutuiria uri mabururi marathie no urathi mundu ugutwo ba masituo ka twa marathira maraiga ni mbeca turenda ini twa macokia iguru rigi magongona maraiga ni mbeca turenda mundu ugutwo nuhu ri hindiria eliru ni ngai akathafina gonda tutwarane akake dafina yari ka aria matonyire ri aregi maninirwo na mai Ngai ni atwakeire thabina bururi uito wa Kenya. Ngai ni atutigeire atungati athingu no ithio tuikarire gite kia murungu kumajaji. Yes. Bura ba masini yurite hau no turi. Yurite tu. Bura ni yurite. Ni thukangetie mimera. Ee fio. Ni thukangetie micii. Ni thukangetie manyumba. Noti president uria wikura tuma bura yure. Ti ithio turatuma bura yure. Ti marakara ma Ngai. Ni ithuĩ twagĩte gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ba mace itarĩ tarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe ũcio nĩ mũgĩkũyũ waugire no nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai nĩkĩ gĩatũmire tũrege kũnyitana tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe ũyũ ararũgama na kanitha gake nĩ ta gatuka niĩ ba mace no ngũthiĩ tũrengũre ũndũ ũmwe niĩ nĩ ngoretwo gũkũ kanitha-inĩ no rĩrĩa mbura yarutirie kura ndĩna Sunday inya njĩrĩte andũ ambei mũhurũke Abei mwe kiatia challenges ni ciukaga na kigeranio ni giukaga tondu andu ingi muga tutiguka kanitha ni kuraura abei wikare ni reke thaithe ngai tondu ni wekire atia ona ndakora ite ici cie cikari ni ngucihunjeria number 2 ba masi bura diurite kuringana uri atabiri wa hari hawo marauga ri ngai no acenjie no bura ni gwikata ngucenjie kuri andu mamomoreirwo nyumba no reke ngwe uthikiririe hindi ya covid kuri andu maumire meitonga tondu wa covid no na bureno kuri andu megwetha umaarufu na bura kuri andu megwetha ite
na mbura, kũrĩ andũ megwetha ũtonga na mbura, kũrĩ andũ megwetha ũciaca na andũ acio marahurũka. O hĩndĩ ciothe nĩ ndakwĩrire nginya mocarĩ nĩ kũrĩ mburũka cia mocarĩ. Nĩ ũkwenda mwĩrĩ waku iguega ikia kanyamũ. Ũguo na tũriri nĩ tũtige kũhucica Ngai atĩ Ngai no ũrakarĩte. Ngai ndarakarĩte. Ti ũkoragia andũ makiuga ribabuna Jehova Ngai, na ithuĩ tũkwĩhĩirie, hera mehia maku na bamĩrĩ yaku. Kana wee woe ithenya ũturie maru ũhere mehia make. Namba 3 bamasi nĩ twathahirie kĩgongona. Na nĩ ndĩraririe mũthenya ũngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ndĩrokĩrĩrwo mũno. Mwaka ũyũ gũtirĩ maguta matigarĩte. Ndĩrageririe gũtũria kwĩ Ngai tondũ gũtirĩ maguta matigĩtwo ma gũitanĩrĩrio. Maguta andũ marĩa maraitĩrĩrio nĩ ma saradi na ndiko waku ũguo. No na maguta marĩa ũrona andũ magĩitĩrĩrio ũguo, Ngai nĩtagũtua mũhunjia, Ngai nĩtagũtua irũngo rĩa kĩ. Mwaka ũyũ gũtirĩ na maguta matigarĩte. Na we wamũrirwo nĩ mawĩ thĩinĩ wa roho, ambia ũtuĩrie kwĩ Ngai. Bamasi mbura ĩno ndĩũkĩte ĩ ya kawaida. Mbura ĩno Ngai ndamĩrekereirie ĩ ya kawaida. No Ngai witũ ndahiũhaga kũrakara. Bamasi niĩ ũmũthĩ ona ingĩingĩra koinange, tharie mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, mĩaka ĩna, kiugo kĩa Ngai kiugaga ona tũngĩkara marĩrĩ maitũ kwa ngoma kana gwa Saitani, Ngai nĩ agatũruta kuo. Mbura nĩ yurĩte. Hau nĩho tũrĩ, twĩ mbura-inĩ. Mbura nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩninĩte. No mbura ĩtanaura Bamasi, ngũcokia thutha hanini rĩ, mũndũ wĩroragĩra video citũ rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa mĩtino ya barabara. Mĩtino ya barabara ĩtanoka rĩ, nĩ twaririe ũhoro wa mũthũngũ, tũtikũmwĩtigĩra. Nyakerũ ũrokĩte gũkũ kũhoera ahunjia. Kaithuĩ tũtarĩ Ngai bũrũri witũ wa Kenya tũtuĩke tũragĩra Ngai kwa nyakerũ? Bamasi, ngwenda wĩyũrie kuma rĩrĩa kwahoywo atĩ nĩ bũrũri ũrahonio na ahunjia Kenya, na Ngai witũ amũrekere mũno, tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte mathahu na mũgiro. Kĩrumi thahu na mũgiro nĩ inyuĩ mũkuĩte, na nĩ inyuĩ mũratũrehereire thahu ũyũ. Nĩ kwandĩkĩtwo mabango atĩ nĩ time ya kũhiru bũrũri. Bũrũri nĩ ũrahonire kana ndũhonete? Kwanja gũthũkĩte piũ. Rĩu tondũ nĩwe producer, nĩ kwenda andũ mathikĩrĩria matikauge nĩ niĩ ndĩrona ũguo. Bũrũri nĩ ũhonete kana ndũhonete? Ndũhonete. Auma gũkũ accident kĩambĩrĩria. Auma gũkũ mĩgumo ĩkĩanjia kũgũa. Mĩtino ya ndege ĩronekana. Mũndũ wa nyũmba. Andũ aingĩ marathiĩ anene o kũhĩtũkĩra maandĩko maya ma thĩinĩ wa Isaia 3 marĩa tũthomaga nawe. Nĩ ngamwehereria mũnene wa mbũtũ cia ita. Nĩ mweherie kana ti mweherie? Nĩ mweherie. Nĩ mweherie. Eti ũrathiĩ ũroka kũhinga. Number 4, ngwĩre ũndũ ũngĩ, ahunjia arĩa othe marĩ kũrĩa maciragia nĩ megwĩkĩrwo extra power. Na nĩma nĩ magĩkĩrirwo, tondũ kũrĩ makĩgaragaraga ona angĩ anene na angĩ agimo na angĩ twĩtigĩrĩte. Niĩ Bamasi ndĩrerire Ngai areke ndũgame niĩ ndĩ wika na Joshua. Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra kĩ? Na ndigwĩtigĩra kuga ũguo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro. Bamasi nĩ tũhĩngĩcĩtwo mũno. Tũĩ hamwe, nĩ tũhĩngĩcĩtwo kĩ? Tũkwaga kurĩrio mbura ya gũtũnina nĩkĩ? Tũkwaga kurĩrio na mũthĩni reke ngure Bamasi. Niĩ ndĩramakire tondũ Ngai augaga ngoragwo ndĩmũigananĩtie inyuothe. Nĩ ũronire maĩ makĩingĩra Mũthaiga? Nĩ ũronire maĩ makĩingĩra Runda? Nĩ ũronire maĩ makĩingĩra Kareni? Mũracoka kuga ithuĩ tũtirĩ itonga nĩkĩ tũramũhe wĩra wa Ngai? Niĩ ndikoretwo nĩ maĩ na ndire expect gũkorwo nĩmo. Kũrĩa guothe hĩtũkĩire, ona thabarĩ iria ciothe thiĩte Bamasi, ona mathiko maingĩ mũno thiĩte, niĩ ndirĩ ndĩrakorwo nĩ kĩguo. Ona barabara ĩno ĩgĩũka kũhingwo, ĩno ya haha, ĩno ya posta ya kĩrĩa-inĩ, na arĩ ona kũu. Na ĩkĩhingwo, ithuĩ nĩ tuokire na tũkĩhĩtũka. No nĩ atĩrĩrĩ Bamasi, mbura nĩ yurĩte mũno. Na mbura ndiurĩte nĩ tondũ wa mehia maitũ. Yurĩte nĩ tondũ wa mehia maku. Ngai ndarakarĩte nĩ tondũ wa mehia ma Kenya. Ngai arakarĩte tondũ wa mehia marĩkũ? Maku. Ũmũthĩ ũyũ Bamasi, twenda gũgũtarĩra. Twanaria ũhoro wa gezi mono lesbian tio. Twanaria ũhoro wa tũnyamũ tũrendio tũretwo tũdingdong. Tũdingdong. Twĩ hamwe? Tũding? Twĩho? Twĩho. Njiguaga nĩ twagũthegetha ndiũĩ tũthegethaga cuma kana tũthegethaga kũ, no twĩrirwo tũtiũĩ, niĩ ndiũĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Bamasi, thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ, whether gizim number 1, whether lesbian number 1, whether andũ arĩa marendia ding dong icio nĩ Gĩkũyũ, tũnyundo tũu, twĩ hamwe. Number 5, mũndũ wa Ngai, ciana nĩ ikuĩte biũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, na rwa gatatũ, na rwa kana, nĩ makinyĩirio. Ũrathi nĩ ũrahinga. Bamasi, we wamũrirwo nũ? We wamũrirwo nũ? Ũcio ũngĩ amũrirwo nũ? Kana no kũrĩ nũ atuĩka? Makanitha matirĩ na bata Bamasi. Kwa nini hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ gĩthurano 2007 rĩ, andũ morĩire kanitha, macinĩirwo kanitha? Nĩkĩ? Tondũ icio nĩ nyũmba iria inyuĩ mwĩyakagĩra.
Tihamwe. Tihada tutuwarana ya mbure tana yuwa tone kura. Ugima atura umana mbure hati tomuno. Gwere yon doge ba masi. Adoni matika kutida makiwa gaini mwona akaru. Gaini dara akara goro ugu. Gaini yonete gitomi. Kira gitomi tamia kia tia. Gaini yara akare. Atumia kuruta mahu. Nadu nige gogona lia bere. Adoku uragana. Nironi ya ihidari. Ilewa kore tori uraganete. Ahujia kuigira kwa the worshipa. Kweyeze la agumo. Nidaku ulide bara yagi koyo ahujia maru ite bara hadharani. Na noma ladhi na bere na kuruwa. Ba mase ni no jage mutu wago tuwarida adoa shio. Mako mete kukada adoa shio makuwele ikumo. Noni ya tereire. Tureza mire ituko. Tureza mire ituko. Tureza mire ito edikieto ne doro. Neki. Gaya kiwete dakare hemu waki. Dakare hebura. Metodo kwa mehia maito. Tushokerere gai. Na olirikane. Na gwaria na agerekano. Itura furani. Gai ya kerenina. Ni waganuri ya wale kuwa. Sodo mna gomora bamase ni osera gaga. Gatura furani. Kani niru na waganuri ya wale kuwa. Ogezi kerenia. Nekole sodo mu. Na gomora na hau. Yeni. Gai ya kwa kwe katia. Tutike kuga gai. Ni watura akare ide. Gai timura akaru. Omozi yo bamase. Ato ingimareti ya nagi thomo na digirisi yao. Githomo ni kirogamia kana tikirogamia. Mane kirogamia. Eno etiko vedi yege. Inyue mwere uraya. Inyue mwa natura muhoreti ya huje neto doa kendo getago madhabahu. Neto soke kwa gai na tosoke na abolina magokona. Mahoro hiyo negeza gai ya tolizikane. Kwa chamoge kura igwa rodhi yomiro uro. Gai na kegogona matuwana naga. Odoyo. Gai ya naina go na kegogona kege. Kegogona kimo mwona go na kegogona kege. Ogu wake kone mwukwe da abuleti ya kura muranga nanyere. Aduria kia mani marathi ile kuhoera mugumo. Marathi ile kuzaida mugumo mena goima. Elasi nuo negeza mazaida mugumo oleko. Agekoni maraitha idha mugu mwore kaya gai wa nyinyo mutagimuru tila magogona. Kigogona kia kikoyo, nikitha hete. Mugu mwabere, wakeli uragwa. Kweroge kikoyo gitu, nikuri na jatukano. Na adhaishi kuina muatuka mingi muno. Agekoro mbule ila uregatu ratiriri. Kuina muatuka mingi muno. Anekodo mwote tuyo liye bamasi. Wewa mwuriru wano. Hinya umete kwe gai wa mwuru. Kana wa mwuriru nebeshe hiyo wale nasio. Wa mwuriru niko koro kanuwa kakune kega. Tudukulia do maramuru, mudo wa kijono kijono kwa kato, mudo shoda ni muduri, mudo shoda ni mtu mpya, ukiwa mudo ni maramuru, na niwe wali kima ramali goku furuli ni wa Kenya, ya. Droni ne ahujia, magadi wote hado maguta, na goku mai mahiyo, kana mwa na wana ikuru, duyo ni biche hana. Atere, adui akoro matiyo yere, na mafudi diyo, kwenye kumera matiyo, toro matiyo yee, idio tu tia vile diyoroji. Na totia muriruo ni andu to muriruo ni ngai ni gatatu ke to dedicate ni getho heo certificate kindu gitagwo maguta gothie goita maguta ti ni kigongona murathondeka maguta ni makwamura na magogotigithukania we na gikuo hindi ria mundu arakua ri ni okaga kahakwo maguta ama kanitha macio mahinda mamwi ni getho tigithukanio na muona ki maguta ni makwamura na magotigithukania maguta matingithie kuhandu ati maitwo maguta I ngai kunkora itiro maguta ri kuhana ati athaici Koranu gasiba, gokuete abori, gokuete ngobe, gokuete adoi gemono na idoi gesiga kugo. Neke tano netuari iruo niotu gata, to keriguo niorutani, to keriguo nekoruta do metigera idiagai, to metigera idiagia, metigera maguta, maguta gotirevera marutaga, maguta eida ne mango du, kana ne manya mojisita komitara koya lebanoni, kana ne maguta mareko, maguta mo de ne makuamura. Nagotigido kania buona giku maguta matinga tagakoma ogu maguta macio marathire guito kuria mai mahiuri kana maguta macio maraitiro kuri iyo ni nadi mugeitete tene ngai yake amwiria tene ni guguka janga muthimu ite maguta tigai guikira kara na makuo ati nguicio ni cio ciramutu athinjiri na muithalia murathi guita abebe ibithania na ngai kongirathire mwikirite makonia na mwihuririe muhu tori andu ani ne femekire andu ani ne femona ngai ya kumanina maheririe magitinangia makonia na makihaka muhu mundu wa ngai nigetha ngai amarekere inyo murathi guita maguta hau na nda cianyu murita mukahuna na inyo muraciarithia nginya tuiritu tutu twa yuthi na mucoka muthi gutire ngai ndo yaga kigongona kia mundu ithahitie ngai ndo yaga kigongona kia mundu ina thahu ngai arutaga igongona ona arethi ni marutagira ngai magongona no magongona mao makorogo betigirite ngai ithio ni twamenyeririe ngai tukiagwitigira ngai macio ti maguta macio ni mai marathiite guita bas gwecia twanyita hau ndeto tumie kuri twali tihoro wa social media mono na twali na ni social media ni da karitie ba masi eh na ni ta na rekia kuria kiuria ni ndirona ahujia one ni ho hau lakini wachungaji tutumie kongosite ndirona muhujioka eh daga nguire mundu wa ngai andu ayo rona goko TikTok kana social media na ndigoko hitha ngukwira ma tonie ndirucio mbogo nyinge
itithondekaga thani wanyita na murega akirwo ndaregaga kihetwo we muhunje waingira TikTok hunjeria andu uhoro ya we wama neguo no tiga kuona itina tondu ni yahituka uguo ni yahendia ukauga ni thahabu thiwetheri yaku kana riria wateirio thiugire iyo niyo anjairie ingimuhe tondu kuri andu maroka makona kwi na andu mareinia guku nyondo ninene cia gutwara ku wendio thamaki wa ngai ni tondu wa mikamo na ndui kana ni ndawa tondu ndironire nginya social media thende ikigucio guo irabandika uguo ndarega theco cindano ikagucio niki kiu o kiria wateire haria kiambiriria kana kiria wonaga totakoragwo na kio ri kiria watigire kana kiria wanahumbura ri ni the same exactly fata wa Kenya ni kugagatio curu we thimurire hau fata wa Kenya ni gwika atia social media mundu wa Ngai ni kugita waganu na ma pastor maingi ni mara support gizim lesbian na uragani uria we social media ugo kwenda gukwira undu uyu mwe bamasi kuria hujia mokite matari na roho wa Ngai ihinda ni ikinyu riria rierirwo ni mukamakora aria edi ne di besa tiga taruri kuria andu maganaga uria mena bia uria twina prado uria twina ki iyo ni bure kabisa umuthi ungikua mundu wa Ngai kana ucamanie na mutino na hau tugaguthika no horo wiki atia mutumia ndauhagwo muiretu ndauhagwo publicine muiretu auhagwirwo kwa uthome jamba citiarega guthie kwa ki no riu your pastor we mundu mugima wona turi muhunje wewe saitani we you are not a pastor atiroka kwira ndu ni ndirenda mundu ru niro nyumira social media ba masi ati ndirenda ihiga riri kuri ngitiga riri ndina rio nyumba na no rihe maga ee ngeli yaki nyondo ni ciaki ukite ati nyondo anga buri kabisa mesa bidetie bi fitness na ni omara tuma buri no yure mikaweo ya nyunga yaro mihinga ngai arorekereria buru omuthi yure emomora ibanda icio na to acio ika bamasi kuri ahunjia ngi senior pastors ona ma senior ma apostle marumaga andu igua mundu areta andu kubavu nyinyi puda nyinyi kanithaini uraruma kare thoko ni thoko iyo uraruma cirika uria kwenda no muthi ngumu challenge na kigoge keke mothi uka kurikiriria kuri andu mamurirwo matoi mamurirwo ki neguo kuri andu maitiririo maguta magaitiririo magituika thenge aumaga guko kwanjiro kwanjiko kwambui matuikire thenge tondu maguta me maundu maya mundu maitiririo maguta ni maturaktaga andu aka mundu mukangi itiririo maguta macio maraitiririo ni maturaktaga arume wirorere mena ciana inya atumia acio matire na thuri mundu rumi uraigua twana turia twikanitha ni tumuhanaine nake ona nginya ukona mundu ni umira social media uria mwana twaciarire nake we nduramurera no ni uretha ki ndariria ahunjia othe cenjiai mitugo mwarimu ni gucenjia mitugo rutai kara mutige gutungatira Ngai mutoi ni Ngai riku muratungatira twi hamwe ii niguo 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 twi hamwe matakio ni Ngai riku muratungatira mundu wa Ngai hakuna bamasi na nikio rona andu ingitagwo ku social media ukaigua mundu nie ndacemaniria na mundu ni rika ria vava na bamasi twanaria nginya maundu maya marauchio tuika ni uyu ngungi nginya munye ciaku ngikwira andu ni ki mekaga atia Ngai ni okite kwanura na kwanika kiria Ngai arenda kwanika no ni twehere social media kuhingisa ciana citu urakora social media ngithi muciekua sijui utanio cia nini tanjira mundu rume ati riu nii bamasi ngorane nawe ngurie kiria ukuwite kaitari hakiri ati bamasi ukuwite ki ati ni tucemanie BNB ni mbari athendekia muhingita uria ugakora ni athire ni athire kihiki kimwe cake kwo ni amuna hakiri saitani ona ngucia ni kimwe na ni kirona mbura ino tena uroire gakuwa andu ni kirona andu na reke ngwire mwitetie andu a Ngai ni tuhotagwo handu hatunyitane tuteithie andu aya jeici ni iranyitana igatwarira andu acio mutu mathirikite no a kristiano matireka atia ni neguo neguo kuri ti ukorage mundu araiga ararutira pastor akamuria ina tosana na yako hindi iyo ni nyamu ina nyamu cicuite na ukuthutha irugamite uguo ukarigua atiriri ni kuguruka twagurukire kana niki kuguruka kuguruka ayayayayaya bamasi ni turabatara Ngai fiu na andu atumaheaga uhoro kaigua andu manjia kurumana lesbian gizim mundu wa Ngai na utungata ucio wi thiini wa TikTok na niä ingäingä kuhunjia no wone harä a gä cicio-inä hagä thoma andå igana no å cio angä ingä ra na waganu nä wona harä a gä cicio-inä hagä thoma andå ngiri ithatå ngiri inya no nä waganu areka atia ha å cio acungaji
hao ni mashetani ni puristisha go twara kwa goma yamwe nemo no mbona social media nemo ayo kita kuhigisha yes na ni higisha tado ige na neda get ahegese ene ene ni wapi mo 16:33 Bogo goito horera riu hani hoturi hani hotura na girona Cristiano ndu rimoge kuyu kanu bogo thomo madiko dedo mathomera madiko bogo ne goito citagwo ruwaini ende woni wacio wothe umaga kwi Jehova atiriri bogo ne goito citagwo ruwaini ende woni wacio wothe ri umaga kuri Jehova nima no thieta gutueria kirira bogo citwo nigetha twirwo mbureno kuri yurite aha mbureno iraura niki turahurwo na ihurariria ciana kwa guthie cukuru niki oguo muthi ngoda kumwira atiriri bogo ne njite ni mundu mugo thini wa Isaia bogo ne njite ni mundu mugo ngai agacagura bogo yakoba kumuringagithaju nigetha rurire rutwo rwage kwi mucokanirire ahunjia mucokanirire aini mucokanirire andu othe mucokanirire mbeca icio thukumaga ri ti ciaku ahoire ngai ukimwira mwathani ungikandathima ndikareka mwana wa ndigwa ararire bogo ni ciaitirwo ugicagura he wira ngai agicagura woni wacio ngai agiuka naguo ndukanareke mwana wa ndigwa kiatia wathi wagia mbia wamenyagithungu kiumanagira na maniururi nyukwa ni araragira thoguo ni araragira mwarwa nyukwa ni araragira muhunjo ri kuhunjagiria ni araragira ni tondu ndurenda gutuma kiria ngai arenda umunengere no indo icio wina cio ti ciaku ni kioro na bamasi mathiko maria twina motha ici mahanite mucemanio ndio kana ni mathiko matha ici mahandite ohiki ini uri wona nginya ngari igikirwo mahua ngari irekirwo mahua handu haciikirwo tutambaya twiragwo kwina ndinja cirekirwo mahua na ikoo mahua andu magoka maria riu andu magoka magathoma tribute cia ngoma niri tanie ri njugaga ndikanathomerwo tribute no ndirahuruka na ihenya kogo ici ri ni mandeko ma ngai mauga mbogo ni guito cita woni umanaga kuri Jehova weri wamurirwo ri urahingica andu ri social media ri we wamurirwo uraruma andu ri we wamurirwo ri ni ukiuga ni ngai ri ni kuri mbogo ciaitirwo na tarithia kuria kunu marathikiriria mbogo ri cihana atiriri hindi iria mundu aturia maru tene ri ni tweraga munabii twahoya ngai utuherainia ya Bishop Kiama munabii agathioma na agatuhe uhoro wake icio nicio mbogo yes we kou wathire kana wira ucio rutaga ri ni kuri mbogo ciaitirwo bamasi agikondorwo amenya maandiko macio he muini wa rwimbo wainire rwimbo rwu akiuga mbogo ni guito citagwo woni umanaga kuri Jehova kihiko kiu wina kio ri tondu ihiko ni ithukite na andu makoraga na ri ni waikarire thi na athuri umenye ndahikia mundu wa muhiriga fulani na mundu wa kiria fulani tondu kuri athuri mokite athuri acenji maroka kugarura kirira twi hamwe uigua mundu akiuga ii kanitha-ini nio ri mugikuyu no ni hunjagia ngacandaka ni rutagwo ndiu kanwonete maundu ta macio social media mundu ucio araheana ndeto cia ngoma cia matuhuna ni muthuri mugima gutiri ndeto araheana ciraiguika no ni atiriri mbogo ciaitwo ri ciugaga ni ugukua kana ni ukuhona mbogo ciaitwo ri ciugaga mundu ucio kiria kimurite ni giki na ni uiguaga mbogo ciaitagwo mundu akerwo we kwanyu ndwaracirie no ni maitugwo ndaracirio no vava wanyu ni araria ruracio rwa andu ake na ndagirirwo uguo mukoretwo mugerete kirumini twithini wa kindu Musa ndu acokanereria andu amatare amere ni kuri kirumi thahu na mugiro bamasi umuthi tuna kirumi thahu na mugiro na nikio kuona mundu ni agutamuka ni akuraga nyina na akaumira social media kuga uri akwenda kuga no mbugu ni guito citagwo nie ngiamurwo mundu wa ngai ngikaja ngiamurwo ndamurirwo mbogo citetwo na ngai akiuga ni ndaguthura kuma winda ya nyukwa twi hamwe ugithii thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani tathi thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani tuthome muhari umwe thiini wa gucokerithia mathani 23:2 mwana wa muhi mwana wa the mwana wa muhingoria wa muhingoria ai wa muhingoria ndakana tonye uiguano ine wa Jehova ndakana tonye ungano ine wa Jehova wa Jehova twi hamwe umuthi jagiri ni irako hujuria kana ni irato hujuria ni irato inira kana ni irato inira mwana wa muhunguria ba masi ngwiro ndumwe ni wikiti ohiki na ni ohikanitie ugacoka ugathi ugaciara mwana na nja yake hiko mwana ucio ndari handu ataragirwo ni Jehova na ni wewe to mwana wa muhunguria ba muhunguria ni igana meke gongona ini aige aige ni igana tuonete njaga cia gukuonira ina mathu njuria yes
Nega na tuone tamaa udumalema le kana mato ujulia. So motikori ya bula ira udaniki. Gaitu ora karite ne waganu wa nyu wagu kama udumasi yomule katia. Agene kuhudhi la kujeti, agene karati ni ona ni adi vya kama udu ogegadi ya kuamu hiki. Nada hiki yote ya kuhairi gudu kana ni wahata kulia mudu. Wahata kulia mude. Wahata kulia mude. Tehemwe na aduli makaino kaka tena shafasi tiga ikari wao. Tadule kia gota ili ya bulio dumwe. Adua ya mori ya kigogona kia gai. Motiki hata kukiorira. Nuna vaisi bulera ula Kenya. Gai arenda tucokanire tuige kuyo nyumba ya mubi. Gai arenda tucokanire turi atungatiri. Gai arenda tucokanire kanini na kanene. Uri na utari ti ciaku. Buguni ciaitirwo. Wa murirwo nu. Ni ciaitirwo. Ogwo tucokanire tuike undu uria ugukenia Gai. Kuma riria mbura yaurire. Gutire mahoya metanitwo. No ni ndirona dalili ya arotia ituma kiga kwina mahoya mekasarani ma bururi wa Kenya. Ku ni kuhundia ndacia nyu ndikwa kumwira ogwo. No ni atiriri. Nie ni daugite nie ni damerite cokanirira ikanini na kanene ndege giuka kugwa muthenyo cio ndege yagwaga tucokanirire kanini na kanene tugie na ki tondu nie ndi kia madrenda gwaka kanitha ngorofa nie ndi kia madrenda gutuika na ubabe wake nona ubabe ucio andu megukwira bara ahunjia mabishofu megukua ma tukumathika ona tige kanitha ukamaka ugatiga kanitha gekatia tondu wa mbere ni twatonyirie ciana cia hunguria kigogona ini na nikio murero ukayuria mutari muke na guo miniskati durare mutire murekira kange keho waina mirira oguo kange keho kahana thabia gietha muhaka hari ri nona waina mirira oguo kange na nisaka koraruta kahana thabia gietha muhaka hari ri wanyita umundu nginake akina mirira guo akirite haha mitanyo ndo arahotha na akarora pastor kana ni aramuona mogokuwa muthie mokuni na rurire rwanyu na munine bururi na munine na uge wanyu Gai ndaroraga uge wa mundu mundu wa Gai na koroga ini araroria uge angiraroria uge wa Dubai magietha mbura Gai ndaroraga uge wa mundu either wherever you are we ruraya kuri uri wi Kenya wi diaspora wherever you are tucoke kwi Gai turudi kwa Mungu kwa Mungu na bamba sino nyende kuri kiana maandiko meha koroni kujitikiria 56 Iria ditwara ni tena mu 56 verse 11 atiriri gui icio no horara ndirenda ru tarora kamera yaku wega tondu ndu mugwa ni nyandika biblia yakwa Isaiah 56 verse 11 ira gwatire na yo metwa na ici gwire ndu mwe tumahuragira thimu kaigwa mura ko ni bicoke bai we no thina we na guo ndirenda tuthome maandiko nigetha ashirika mumenye na ndu ngai mumenye ni ati akurathie ati nyingi ki Atirele. Atirele. Gui icio no gukoroka ikorokete. Gui ate gui icio no gukoroka ikorokete. Ni gukoroka ikorokete. Na itingihuna ona atia. Na itingihuna ona atia. Horera. Gui icio ni gukoroka ikorokete. Na itingihuna ona atia. Bamasi. Ndirenda wabe ukire hau. Gui icio ni gukoroka na itingihuna ona atia. Ona atia. Gui ni ireko ndo to hero horo ni dia gese ni dia ndo me mandiko gui ni ireko ndo ndo me mandiko to tinda dikire nacio nicio nacio nicio aleithi alea aleithi alea matari akuku matari amen rugamira hau yes gui cio ni gukora kai korokete nacio ni aleithi alea matari akuku ona hanini ona hanini to nao kana to tire to nao ni aige ti akuku tondu uramura mundu ndu yathi gwika atia ngui icio ni gukoroka ikorokete nacio ni areithi aria matari akuo atakuoku ari ori menya kana urariithio ni murithi mukuoku kana urariithio ni murithi utari mukuoku tuthi na mbere othe ni kugaruruka magarurukite ii haha ni ho turi rumba macindumiriri umuthi othe ni kugaruruka magarurukite ehe magethiera na njira cia magethiera mutire na njira cia Ngai athinjiria ingi a Kenya magethiera na njira ciao oene ehe nao othe nao othe mundu o mundu o mundu o mundu ecaragiria o mundu wakwiguna ecaragiria o mundu wakwiguna we mwene o mundu athinjiri areithi ecaragiria uria ekuguna we mwe uria kugia ritwa inene uria kwirwa kaki maritwa matibata niguo kuri no ni athinjiri metwo ngui icio ni maandiko yeti ni ndoiga mutikauga ni ngwite ngui icio ni gukoroka ciketete mecaragiria oene kwihunia oene ya gikoro hedu kindu ndane tigira thini wa muturire wakwa ni kakara ici no na ici maandiko mathi marauga koro ni kakara mundu wa ngaingira twara prado ii wega to ni andu ingi tucemaniti nao no aingi ndecaragiria kwihonia we wacemania na muthamaki ndukenda mundu ungi amumenye wacemania na munene ndukenda mundu ungi amumenye wendaga gutura wi haha na thaha tari kunyita uranyita mbuku tayurite tayumbuthukite kimamo-ini kora thoma
maandiko ma ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩ, andĩko rĩkia tũrarĩkia nĩ tũgũthoma ikũmi na igĩrĩ kauga ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩ ũnganai ndĩmũrehere ndibei ahunjia Kenya makĩrĩtwo biũ ũnganai ndĩmũrehere ndibei marĩtwo biũ yes na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi ĩrĩa ndũrũ na ithuĩ tũcoke tũtereme nĩ ũrona ini maranĩkwo gũkũ andũ marathiĩ ihambu tũtereme njohi ĩrĩa kĩ ndũrũ twĩhũnĩrĩrie mũno twĩhũnĩrĩrie biũ ningĩ rũciũ rũkahana ota umuthi rucio gukahana ta umuthi oro muthenya munene muno ya munene muno munene muno utangiheanika uhoro utangiheanika uhoro waguo utari yes niona no njire ngai koro ngai ni iguaga ambie uria mbura ino piu yambe einaini andu aya marauga tukuterema divei yevio na nona ni mametermete teremeto dinya ndo magathi rihabu edi piu na ithe tutito maga mandeko yes no ga tuta ga gori ni sito acha eno ici ni cio bogo cia ma wega mugo mundu mugo ahuthagira bogo na mundu mugo akiamuro amurago na biblia eno na gatikari aka jungwa na muthigi wi haha ni ndamurirwo ne eno na nikiorona na maundu maya ngai aratwariria ati ni athinjiri guicio ati guicio ni mukoroka ikorokete na oni arithia ari matari akuo kuke nikio totorire kanitha siasa ugetha yes. bia ni tukuria tutikurega yeah. bia ni ngwikata tukuria no tongoria ni ugukana ndu mekuria bia but ino mbura urithia gwita ngai mwathani ni na mbura ukaigwa ni yani na ndu kuria kundu gwitagwo moro ukaigwa demu ni ciuna ukaigwa demu ino reto ya masinga ni yauna ni yani na ndu ingi niki tondu mutingiota gwita ngai niki tondu mwari kia gwika nguo kwihuriria murehaga divei ukamiterema yes ni muritwo muritwo kimeciria kimwire na ki pobe kirathimo ni ngai ni ndao bishop kiama kabisa eh mwana muciare ni mundu itago gacanja eh ani ndi mwithaga wa bari ya marigo na ni njugaga ni thayo na ni thayo kuma kwa ngai na giki ni kio ngai anengeria kimbugu ciakwa tiga ikurira magongona ma ngai cokerera imagongona ciana cia nyiraga kuhika ni tondu wa magongona maria marutire mahu maria marutire ciana cia nyira mutunya thuri ni tondu na nyuri mwatunyanite ciana cia nyira ruta mahu tondu ni mwarutire na ndigo wa kumwira ngura nikio murona tukihuro ni ihura ria ngai ure ciana cia cina ndu igana marutite mahu ni ciana cigana ithiete na mai ciorona icio iravovoka kore ciravovoka ni kawaida ni ona ba masi ndirake makire tondu reke ngwire bururi wa Kenya ngatu tukuragio ni ngai ni tunyuaga giko ndironire demu ya kerimeno kioro gikavovoka maimothe eri meku na riu we wi Nairobi ucoke unjire kani ugatiga kurio ni nda ugitiga ona kaba mbura ino iroira hi ikiure hi wanereria mai no ngwenda kwira andu aya thahu na mugiro citigatiga kumuma thutha eheriai uthungu eheriai ding dong thiini wanyu eheriai gizi na lesbian no ndi muri undu umwe kanitha wa ngai ithani ugu kacirika kana ndu guka no tuguthi na mbere tondu gacirika ingi aria marenda guka kanitha ni oke na githuri kiene kiraumite ruraya yes umwire onwe muthuri waku ngera ngiri twa ndi ngurutere igongona ni getha ngunyitire na mundu riku icio ira tutikuruta tutikuruta te hamwe kabisa na tutiaga kuninwo ni ngai njoke njire Kenyans mabururi maingi maturite ona kibuga kiukirero ni kirokaga maturite na maundu mariku na ni maturitie ngai kai ndi mwire angi mekirite mihianano mihuko biashara cio cithereme nikioro da we mu kristiano igambia ndingigura ona ki gitingigura tondu mihianano ni akiri atia wihoke ngai no cokerere ngai na tutige kuga ngai ni arakarite ni ithue ngai arakarite ni inyue kwanja inyue aitiririo maguta inyue inyue mureya botu kuna muthenya mandiko ni mamwita migo mwetwo ngui ni tondu murahunja kuringana uria mugwika atia thiä na wega tigo na wega itigiragia andå makorana ba macio å ngä tangäkorwo ma na kä å ria aca kana director wakuä na kä å ria niä wakorwo må thä nä ndarä kia na ndä mere mbura ä gå kä a ngai oiga no mbura ndä gå kä a nä tondå wa mahoya mao aca må ndå eraga ngai ä kanani å rä a å kwenda na å ngä kerekereria kwä ngai ona må gä kå yå nä å ngire mberece punda kwa mteremuko bunda ikå rå kaga yenye ngai nä o ä gä tå mi na kä neke maå ndå marä kå ona må thira å cio ronekire kå rä a guothe na maä mahiå na nä pole sana må thira å cio yonekete kansa nä å ragä te andå preca nä å ragä te andå nä cio å ragä te andå nä kä o kä ratå matue mbure ä no tarä big deal må no ya arä a makuä rä ire bara ä ciana iria irakuä rä ire bara ä ciana andå arä a mathikä te endå ao å guo rä ngai amaigananagia o rä u rä må ngä aga kwä rirarä ona kibunga kä u må raiga atä nä kä rahä tå kire rä tondå ndä rona nabi makiuga nä kä rahä tå kire rä ngai no ericåkwa gä cokie na å ngenda kw kä å ndå kä u mwä rirei mwä humbe makå nia na ti makå nia maya ma njaro tondå kwä må ndå wä raga andå mehumbe makå nia agä etha ciba agä etha ngumo
mweheri yori mutiktoku mweheri yori mumitandao ine mutwehereri wanage koni mukwenda kuonania nyondo thi mukonaniria nyondo private mukombere BNB uthire muhunja nyondo ni cici ni taici urendaga yes to sagari tiga yuturehera rimu na turi nginya aciari itu ni marona tiktoku yes Odoe ni uchinga, asheri tu ni marona TikTok, wewe ni baba mzima na uko na ujinga mingi sana. Toa huko. Ni ndiko yako mwira. TikTok asheri tu mekuo. Ado wengine ko chakaya marasa kaya. Turehagire gizim, lesbian ni dega ikareka. Radimo ile gari. Mahena bado, na mahena ba. Okay, ugenda ko nginyira namba yako ya thimu ni 07. Yes, 17 561415. 07 17 561415. Na gurio ndumwe mundu wa ngai. Ati shugo icio ndaria stiumaga kuri ni shumaga kuri murungu mwene hinya wothe murungu otoretwa rubugu woni umanaga kuri Jehova kabisa leo tutiwe ngai arenda kundu ati anda twarikia mbura ino tondu ndigitukuite no muririkane turahoya cukuru icoko tondu githomo ni kiafata ithu tutiria kristiano aria kihu githomo ni kiafata turahoya maundu maingi mahingoro ndu ndironia nginya thibita mbura ni raingira arwarume guthondekero ku yatigia kuingira mocari na nokoro gwikundu itonyete Ramwe. Ya, konyitanu, nokonyitanu, nokirekira tumatunyitanire ni athinjiria ya. Yes. Meto ngui ngoroku. Bas, uhuri ni daima. God bless you. Nitago Bishop Kiama. Asante. Na ibada no irathi na mbere kanitha ine gwitu, oyathi muhura, wenda kuria kiuria uria. Na ngai witu akurika. Thank you Bishop ngai akurathi me na gwikirega. Na mwiri witu, ngai arokurathi mana gwikirega okuria uri, niwe komenye njira ciaku na ngai. Withania njira yaku na ngai. Simple and clear. Only that. Na niguo maundu maya mothe tuonekana ni magutuhorera. So tura wi murathi me na no subscribe no channel itu no geda gutwariria na basi tu tutigaga hau. God bless you so much. Asante. Ina tule Bishop wa kuria murimu. Eh. Ngai witu murathi me. Eh, by the way. Na mwikirega. Asante. Bishop ushi na turiende turoragira muno. Asante sana. Bishop. Bishop walidikano. Yes. Barikiwa sana. Ni thank you Bishop tondu aginya gwitwaragiria asante sana.